Kuma haraya migunda ya arimi aya ironeka irurite o kurura kuria ngiciria njira cia kiriu cia urimi nicio ihuthikite arimi aya magitanya kwagirithia magetha mao. Mugaru na uguo irio ciothe iria ikoragio ni arimi a gikundi giki kiria kioikaine ta Makongo Farmers Network kuma Kiptangwanyi kaunti ya Nakuru ikoragwo ikuritio hatari uhuthiri wa dawa o ciothe ona kana fataraitha cia guthondekwo na chemical. Kuringana na muikarĩri wa gikundi giki Francis Giri, kwa ihinda rĩa mĩaka 5 amemba gikundi giki makoretwo makirima irio iria ni cia kugacirithia ũgima mwega wa mwĩrĩ kuri ya Kenya. No utakurima indo utakuhuthira fertilizer, uri ona fertilizer mucie he mauti metagwo Tithonia na indo ingĩ na mauti maya metagwo Merry Go Round ni tuthaga tugathondeka mborera njega muno. Mugaru na urimi wa kiriu uria kaingĩ ũbataranagia kĩgĩna kĩnene gũkinyanirio, urimi ukagwetwo ta ũndũ ũngĩkinyanirio nginyagia ni mũrimi wa mũhuko mũhũthũ. Fertilizer tutihuthagira twithondekagira itu ya mahuti na thumu tukaurinda handu gwa thikũ 21. Reke tuge mbegũ cia kienyeji nĩ tũrĩmĩte mĩaka 2 na nĩ tuonete baita yacio nĩ tondũ nĩ iraciara ona tene twauga tũgũtiĩkĩragwo fertilizer. Ona kũrĩ ũguo thĩna mũnene kũrĩ arĩmi aya nĩ thoko, kwa ihinda rĩrĩ magĩkaĩra thirikari ya kaunti ya Nakuru na thirikari nene cingĩrĩre nĩguo kũmateithĩrĩria kuona thoko ya wendia wa indo ciao. Wĩra ũyũ tũtingĩtiga, ũrĩa tũgwĩka nĩ kũgeria kũrĩa tũngĩona ũteithio tondũ thĩna na twĩnaguo no thoko ya kwendia indo ici citũ. Tondu indo cia tene itiendaga wĩra atĩ ũyũ nĩ ũndũire, nĩ twebundithia gũkorwo na atĩ utamaduni ti mwega, indo cia ũndũire gũkĩra wewe kienyeji. Korwo no tuone andũ a gũtũnyita guoko na gũtũhe mũtisha nĩ turona wĩna umithio. Ningĩ arĩmi aya no makaire thirikari makimenereria watho ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũtangĩmetĩkĩria gũthagathaga mbeũ ciao makĩria cia kĩmerera na gũcienderia arĩmi angĩ, makiuga watho ũyũ nĩ wa kũmauna guoko. Inaliwa kama mboga. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.